Kĩombunge gĩa Gatundu ya Rũgongo thutha wa mwana wa kahĩ wa ũkũrũ wa mĩeri 11 gũkuĩra moko-inĩ ma aciari ake magĩetha ũrigitani. Nĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa arigitani ũrĩa wanjĩrĩirie ũmũthĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ ma kaunti ya Kiambu, na famĩlĩ ĩno ĩrĩ na kĩgirĩko kĩnene maugĩte matindire magĩthiũrũrũkio o nginyagia mwana wao atuĩka wa gũtuĩkana. Mwandĩki witũ Erũ wa Mwangi nĩ egwĩkinyĩtie thibitarĩ-inĩ ũcio na tũrehera riboti ĩno ya kĩeha. Nĩndero maitio yakwa nĩndero maiti gathike mwarete maiti nikasike nĩũtongoria ũrĩkũ Gatundu North thibitarĩ nene level 5 ya Gabon nĩretwa siwafunge huko. Nĩ gĩcanjamanja wa thibitarĩ ya igegania level 4 Gatundu ya Rũgongo guka kana ka mĩeri 11 akĩng'ethanĩra na arangĩri thibitarĩ-inĩ ũyũ thutha wa kaguka gake gũkua gagĩetha ũrigiti mũthĩ ũrĩa mandagĩtarĩ Kiambu maigĩte mĩrothĩ. Kamana ndangĩũka othe meoneke mareka nĩ mũrũrio gũtũratũra na mbeca no ndege na makonia. Endwa amwe noyo makiuga atĩ magũkĩte o rũcinĩ mwana arĩ na thĩna wa kũhuhia, andũ a famĩlĩ makĩorota thibitarĩ-inĩ gwĩkururia kũmethera ambulance mathamĩrie mwana wao kũngĩ thutha wa motungata igegania gũtharara. Mwana ima na pneumonia na nĩekũremagwo kũhuhia, na koguo mwana atindirio, arabu tondũ thibitarĩ nĩ ĩkũgometwo, mwana atindirio harĩa hau ndiũka nĩ ha first aid yuma rumu ĩho, atindirio hau agĩkĩrwo rĩera no ndekwagĩraga. Maugĩte mageria mao makuga mateithĩrĩrio gwetha thibitarĩ ingĩ na ihenya mathamĩrie mwana wao matũngirio nĩ mĩhĩnga kĩhĩri, na mũthia mwana aumania na gũtuĩkanĩra arĩ moko-inĩ ma aciari ake. Twakinya handũ twerwo mwana no nginya athamio atwarwo thibitarĩ ingĩ ĩrĩa nĩyo tũkwĩragwo no atwarirwo Maragwa. Twerwo no atwarirwo Maragwa, twerwo atĩ ambulance ndĩrĩkoragwo na rũtha rwa kuma haha ĩthi kaunti ĩngĩ, koguo hau twambia kũng'ang'ana gwetha thibitarĩ ĩrĩa ĩ within Kiambu. Nĩtũgeririe kwari na thibitarĩ nyingĩ ta St Jude, St Maruba, sijui kwĩtagwo Mary Help, nĩtũgeririe kwaria na thibitarĩ nyingĩ, na thibitarĩ icio ciatwĩra citingĩhota tondũ citirĩ na ndagĩtarĩ ũrĩa arabatarĩkana wa kuoya mwana ũcio mũthondeke. Hĩndĩ ya gĩcanjama gĩkĩ mũrangĩri wa thibitarĩ ũyũ ekorire hatĩka-inĩ thutha wa gũtharĩkĩrwo. Ni kama ni makasiriko ya wagonjwa, lakini sichajua nini kenye kilikuwa kinaendelea juu. Sasa wakati nenda kujaribu kuuliza hii jamaa nini mbaya, na ako na mtoto ameshafariki. Sasa yeye kilio yake anasema ati mtoto alifariki saa 8. Maya mokĩte rĩrĩa arigitani Kiambu maigĩte mĩrothĩ magĩtetia gũcerithĩrio mĩcara yao na rĩera rĩũru rĩa kũrutĩra wĩra, ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte arwaru aingĩ hatĩka-inĩ na kwaga motungata ma bata ma ũrigiti. Gavana gwenda gũkwĩra twĩcirie na mandagĩtarĩ makĩgoma twĩciragia na ritho rĩngĩ, inyo nĩ ithuĩ twathurire mũtũrĩre na ritho rĩngĩ. Ingĩhoya atongoria tũtuĩke andũ mangĩhota gũsolve maũndũ thĩna ũtanoneka, nĩgetha mĩoyo ĩrĩa ĩngĩhonoka hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩgomo ĩgatuĩka ya gwĩka atĩa, ĩgatuĩka ya kũhonoka. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma thibitarĩ-inĩ ya igegania level 4 Gatundu ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ndeto ya kĩeha mũno makĩria, na tũrĩo ciĩgiĩ kũhotoma kwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ atĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ rũthiĩte na mbere na gũthingitha kumana na moritũ marĩa magũmĩire honge nyingĩ. Arigitani arĩa matungataga rungu rwa mũbango wa UHC nĩ mathire na mbere na mũgomo wao makĩenda thirikari ihingie ngirimiti ĩrĩa mandĩkanĩire ya kũmandĩka na njĩra ya gũtũra. Oho maugĩte ona thengia ya thirikari kwanĩrĩra kũmathamĩria thĩinĩ wa thirikari cia matũra, megweterera nginyagia makaiguanĩra igũrũ rĩa marĩhi mao. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari nene na thirikari cia kaunti ithiĩte na mbere na kũmaikanĩria. Werũ wa Mwangi akĩhũndũka na riboti ĩno ĩrĩa egũtũharĩrĩirie na hau kabere. Makĩria ma aruti a wĩra 8,000 rungu rwa mũtaratara wa UHC matinda magĩtabania mĩrũrũngano nja wa wabici cia kĩgĩna na wabici ya ũgima mwega wa mwĩrĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, magĩtia thirikari makĩria ma ciringi bilioni 3.5, na oho makiuga atĩ matiharĩirie gũkorwo makĩrutĩra wĩra rungu rwa thirikari cia matũra. Pesa tunaomba ni 3.5 billion ambayo ita translate terms za hawa wana UHC to permanent and pensionable. Tena tunataka tueleze serikali ya Kenya, we are not ready to be transited to the counties without being allocated an equitable share for P&P.
Aruti aya wira aria marikirwo mwaka wa 2020 niguo guteithiriria kuhurana na maruru ma king'uki gĩa COVID-19 riu makirota thirikari ni undu wa gucenjia kiraniro kiayo gĩa kumandika mawira ma gutura ta uria kamiti ya guthingicira mishara ya aruti a wira muingi SLC yathirire. Katiba ya Kenya kipengele 41(1) kinasema kwamba Wakenya wanapofanya kazi wapewe ama walipo kulingana na ile kazi ambayo wanafanya. Muikariri giti wa kanjo ya magavana na uria niwe gavana wa kaunti ya Wajir Ahmed Abdullahi akiregana na riendekithia ria minista wa ugima mwega wa mwiri Aden Duale ria kunengera thirikari cia matura urugamiriri wa aruti acio a UHC citari na bajeti. Ikiwa kuna kukua transition kwenda counties, tuweze kupewa mgao ambao utaweza kuwalipa allowances na ile SRC terms. Gukire uguo riu magwite makaya mao magakoiguo meguthii na mbere na kuiga mirothi na matigokorwo magicoka mawira-ini mao. Hatua ni mbili. Ya kwanza, hatutaki extension of contract, wacha terminate contract. Ya pili ni kwamba haturudi kazini. Sasa ni miezi 4 tuko katika strike. Grifotra Shesheni hakuwi na Inoro FM ni ejetagwo Wero wa Mwangi. Inoro Shesheni hakuwi nawe. Eto gitigana na icio ciegie kuhotoma kwa ruhonge rwa ugima wa mwiri ni ati muthurimi wa mathabu ma muingi Nancy Gathungu ni ekirire nganja riboti cia kura gwa kigina gia ciringi bilioni 6 iria ciakombeirwo a Kenya kwitukira kigina kia Hustler Fund. Agitamania riboti mbere ya kamiti ya budget, Gathungu augite riboti ciigi kigina giki itironania andu aria manakomberwo mbeca, no uguo ni hinya kumenya kana ciorĩire moko-ini ma a Kenya kana cierekeirio mihuko-ini ingi. Na riboti ino ni mugaru nere ya thirikari iria iriga kuga kigina giki gitiacokirio ni a Kenya aria makombete, no uguo mathire mau mahota gukorwo makiurira. Joel Kimani wa Njuguna no raithirania ici. Akeria ari mbere ya kamiti igie bajeti iria itongoragio ni mubunge wa Alego Usonga Samuel Atandi. Gathungu augite ni gubatie gwika utwiria wa gukurana no wakombire mbeca iria ciacokire kungumio thutha wa kwirikana makiria ma ciringi bilioni 6 citioyo kuria ciri. Ndeto ino yubukite gukirikana kuri na andu maya gukorwo maugumitie kigina kia muingi na kuga kuri na andu makombire mbeca ende matioikaine. They said some of the people borrowed through their SIM cards. They cannot trace them. Others borrowed and there is no record. Mr. Chairman, we have accounting officers who we have confirmed they are not applying the resources as budgeted. Are we in a position to say we will not give additional? In this sitting, are we able to say we know PS so and so is the accounting officer has not accounted for resources, and on the basis of that, we are not going to give them an additional resources? Wafici ya muthurimi wa budget yugite ni irabatara nyongerera ya makiria ma ciringi bilioni 1 niguo kumihotithia gukinyaniria wira wayo. Gathungu akiuga angikorwo wafici yake ndikuongererwo mbeca icio ndikuhota gukinyaniria wira wayo na njira iria ifatie. I am appealing to the committee to address our requests as to review upwards the allocation to my office and enhance the recurrent budget by Kenya shillings 1 billion to address the deficits. To provide for additional budget allocation for 100 million for Mombasa Regional Office project and a financial year 2025-2026 budget to enable completion of the project within the planned timelines for 3 years. No ni kwiyumiririe njikanirio ya miario gatagati ka muikariri giti wa kamiti yo ya budget Samuel Atandi na uria urari wana hau gabere mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro thutha wa Nyoro kuria Gathungu agwete maretwa ma aria marekwirwo gukorwo maugumitie mbeca icio. Indi Atandi atha Gathungu ndakagwete maretwa mao akiuga Ndindi ni uteti araingiria ndeto-ini yo. I want to hear your view around the valuation, especially when there are privatization in government assets. We may have the people buying these assets as the same people selling to themselves. This is for the benefit of renewing Europe. We are basically playing politics. And if somebody wants to do politics, you can do it outside, but not within the framework of this committee. Madam OAG, some questions that have been asked by my brother here will not require your responses. Especially you restrict your responses to only issues to do with your budget and India. Relax. Let us do the budget within the framework that we have. Handu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Riu tu murike ciegio tetina abunge riu marendo ria wari munini wa president Gathe wa Gachagua aikio ngono
kumana na mĩario yake ĩgiĩ ngahĩha cia thutha wa ithurano nene cia mwaka wa 2007 na makĩaria thutha wa gũcokereria cikaro ũmũthĩ thutha wa rũtha rwao rũnini. Ambunge mahũthĩrire gĩikaro kĩao gũkĩrĩra na gũkũmithia Gachagua, makiuga atuĩkĩte kĩgio kũrĩ thirikari. Rĩu maugĩte abatiĩ gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya NCIC torĩa athĩtwo kana atacũkĩrio makinya. Sam Njuguna ni aratarĩria. Because it's about time Wamunyoro be arrested. The Honorable Gachagua should be behind bars for the statements that he made. I think we are too tolerant. Kwa ihinda rĩa mathaa merĩ ndereti ĩno nĩyo ĩgwakĩrĩirie mbunge-inĩ ya kĩbũrũri. Ambunge magĩũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua kumana na mĩario yake ĩgiĩ ngahĩha cia ithurano cia mwaka wa 2007 agĩciringithania na ũhotekeku wacio gũkagũmĩra bũrũri ithurano-inĩ ciũkĩte. Mũhiũria wa mũcarica wa arĩa aingĩ Silvana Sosoro hamwe na mũnini wa speaker mbunge-inĩ ĩno Gladys Bosholei makĩenda gũtaũkwo gĩtũmi gĩa Gachagua gũkorwo ataikĩtio ngono. Why is it that the former deputy president has not been arrested? In fact, this house must hold the National Cohesion and Integration Commission to account. Nĩ ndereti ĩtemanirio nĩ mũtongoria wa arĩa nini Junet Mohamed na kũnyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno Kimani Ichung'wah makiuga mĩario ya Gachagua ya kũrikia bũrũri mũtondo-inĩ wa ngahĩha na gũcũngĩrĩria mukuna rũmena gatagatĩ-inĩ ka a Kenya. Who on earth is going to protect us from this monster, Mr. Speaker? Who's going to protect us? Because the government looks like it's unable to take an action against him. No other Kenyan will die to satisfy the insatiable greed of a dark man with a dark soul and a very evil mind, Honorable Speaker. Ĩndĩ mwena-inĩ wake mũmbunge wa Funyula Oudo Mudenyo auma gatagatĩ-inĩ ka ambunge atarĩ arĩa megũthing'agĩrĩria Gachagua atige gũkĩrĩrwo. Ĩndĩ mwena-inĩ wake mũmbunge wa Funyula Oudo Mudenyo auma gatagatĩ-inĩ ka ambunge atarĩ arĩa megũthing'agĩrĩria Gachagua atige gũkĩrĩrwo. Ĩndĩ bũrũri ũkĩbatara kwĩharĩria kũigana nĩ ũndũ wa ithurano ciũkĩte na nĩguo gũgathema bũrũri kũrika ngahĩha-inĩ ithurano-inĩ ciũkĩte cia mwaka wa 2027. Let's not kill the messenger, hoping the message will go away. Let's prepare for the next elections properly, adequately, and sufficiently to avoid any point anybody anywhere will feel that elections have not been held in a fair, transparent, and verifiable manner. I'm so surprised that men are running helter-scared of one single man who has got no vote, who has nothing. Men, style up. Ambunge kũhũthĩra ihinda rĩao mbunge-inĩ gũcirĩra Gachagua ithenya-inĩ rĩa gũcirĩra maũndũ ma bata ma kũguna a Kenya nĩ mũgarũ na ũrĩa aingĩ makinyĩrĩirie makĩmũhagũra makiuga uge wa Gachagua ũkahuka thikũ nini tu thutha wa kũhamũrithio thirikari-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Ĩndĩ nao athiriti a ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua nĩ mokĩrĩire thirikari ya President William Ruto makiuga nĩ iragagia atongoria arĩa maruta wathani wake mahĩtia. Mokirie kĩama kĩa DCP kĩrĩa Gachagua atongoragia maugĩte Ruto athiĩte mũgarũ na kĩranĩro kĩrĩa arutire hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano atĩ ndakahũthĩra mboto cia ũgitĩri kwagagia arĩa maga gũkorwo na mũrũgamo ũmwe nake. Ici nacio turahinyĩrio nĩ mwandĩki witũ Njathani Kamau. Rĩrĩa arĩ mũnini wa President, Ruto nĩ akorirwo akĩrĩra mũingĩ wa bũrũri ciĩranĩro cia wathani wake ũgũkorwo ũrĩ mũgarũ na ũrĩa orotaga wathani wa President Uhuru Kenyatta wa kũhũthĩra hinya kũrĩ ang'etheri ake. No kuma na mĩrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongio thirikari yake hamwe na kũhagũrwo kwa Gachagua, ciĩko cia ũnyitani mĩgwate ithiĩte na mbere kuongerereka bũrũri-inĩ. Ũyũ nĩ Jane Kĩhara, mũmbunge wa Naivasha na mũthiriti wa Gachagua. Na ngwĩciria nĩ guoya tũrakĩguoyohio na ndĩramenya nĩ hĩndĩ aratwĩkĩra hinya tũtirauga ũndũ bũrũri ũyũ andũ matarona uga maũndũ marĩa andũ othe mareyonera atĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere ũndũ mũru. Ruto nĩ augire no nginya mũng'ethanĩro wĩkĩrwo hinya no tũmuoyo akĩaria maũndũ mũgarũ na ũrĩa acokaga gwĩka. Kũringana na wakiri wa kĩama kĩa DCP Stephen Mbogua augĩte thirikari ya Kenya Kwanza ndĩrenda mũndũ kana mũtongoria ũramĩruta mahĩtia ũndũ ũrĩa maugĩte megũthiĩ na mbere matekũgĩa guoya. Koguo nĩ ũkoretwo na orchestrated targeted attacks kwĩ atongoria arĩa maroria kĩũria thirikari na maũndũ mau nĩmo tũraregana namo ũkona mũndũ wothe ũtaraheana mũgambo ũrĩa thirikari enda kũigua ekũnyitwo mĩgwate hingĩrwo ahũrwo enderio guoya
guoya na atheretero ni ekuragwo nigetha akire na mugambo ucio ukire. Kurigana na SK Kimani muthathauria maundu megiĩ ũteti, thirikari ireka maundu maya thutha wa kuna ni hatĩrĩirio nĩ mũng'ethanĩro gũkũ nake Martin Kariuki mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee gũkũ Nairobi agĩkũmithia ciĩko cio. Kĩrĩa thirikari yauga ũmũthĩ andũ marathiĩ gũthikĩrĩria ũteti naguo opposition nawe kuga atĩ atandũ ũyũ nĩwe hana tarĩma na tandũ nĩ matindĩkirwo mũno no ikorwo mĩtugo ĩno nĩ fight back ya kũgeria kũgain ground na gwĩkĩra andũ guoya nĩguo rũciũ mũtige gũka ũguo mũkĩte mwambe mũ slow down. Gĩkĩ nĩ kĩhiko kĩagĩrĩirwo nĩ gũkũmithio na gũkĩrĩrwo na njĩra nene mũno nĩ andũ othe tondũ ona itoi no ciĩgiritanie na maũndũ maya na inyitage andũ mĩgwate. Ingiuga ũthuthuria mũnene wĩkwo. Atongoria Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper, Eugene Wamalwa wa DAP Kenya na Justin Muturi wa kĩama kĩa DP nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra arĩa maratabania ngero cia kũnyita andũ mĩgwate hamwe na atongoria nĩ manyitwo na matwarwo igoti-inĩ. I've always called for an end to abductions, and we thought when President Ruto saying that they have all come to an end and all those that had been abducted and safely been returned to their homes and reunited with their families. Only unfortunately to see this latest one of Honorable Koimburi. Gary Fotara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Javan Kamau. Thirikari nĩ nyitanĩire na honge ingĩ kwambĩka mĩhang'o ya kũgitĩra mũtitũ wa Mau na nĩ kumana na ũthũkangia ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda iraya kũrĩa rĩu rũgiri rwa ũraihu wa kilomita 30 rwanjĩtie kũgathĩkwo. Mũtitũ ũyũ na ũrĩa ũtuĩkanĩtie kaunti-inĩ cia Nakuru, Bomet, ndumwe na Narok ukoretwo rĩ kĩhumo kĩnene kĩa njũĩ nene ta Mara, ndumwe na Sondu Miriu rũrĩa rũitagĩrĩra iria-inĩ rĩa Lake Victoria. Robert Wamaina niwe ũratũithĩranĩria ici. Kĩhumo kĩnene gĩa ũthũkangia wa mũtitũ ũyũ nĩ mũingĩ ũrĩa ũrigainie na mũtitũ ũyũ na ũrĩa nĩ mũciĩ wa kĩheri kĩa mĩthemba ya nyoni ndumwe na nyamũ cia gĩthaka iria nĩ hamwe na irumia thĩ. Hĩndĩ rĩu gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ kĩa gĩthirikari kĩa Rhino-Ark nĩ kĩambĩkĩte mĩhang'o ya kũgathĩka rũgiri rwa thitima rwa kilomita 30. Ũyũ arĩ abithaa mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩu nĩwe Christian Lambrecht. Phase 1 will be 30 kilometers long. It will stretch from Nyangores River to Timbili Rivers alongside the northeastern cut line of Southwest Mau Forest Reserve. We have been planning for this undertaking for the past 8 years. Nĩ rũgiri rũtanyĩtwo kũnyihia ũthũkangia wa mũtitũ ũyũ kuma kũrĩ aikari a matũũra ma Ndoi-inĩ gatagatĩ-inĩ ka matũũra mangĩ ũndũ ũmwe na kũnyihia njikaikanio gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na nyamũ cia gĩthaka. Funds will help them controlling and abating illegal activities in the forest by restricting some of the access to the forest. But at the same time, a gate will be built alongside the fence to make sure that the communities can fully access the forest resources through permitted activities the way they used to do it in the past. Gĩcunjĩ kĩa mũtitũ ũyũ kĩrĩa gĩkũrĩkanĩte ta Southwestern Mau kĩnyitĩte ũraya wa ĩka 148 ũgĩtuĩkania nginyagia kaunti cia Kericho, Nakuru, ndumwe na Bomet na kũrĩa ũgethi wa mĩtĩ mũgarũ wa watho ũkoretwo ũkĩhanĩka na njĩra nene. Mũthĩ wa gũkũngũĩra marĩa matũrigicĩirie kiumia gĩthiru, minista wa marĩa matũrigicĩirie Deborah Barasa akĩgathĩrĩria kũirigwo kwa mũtitũ ũyũ akiuga njũĩ iria ciumĩte kuo rĩu nĩ ikuongerera maĩ. Encroachment, illegal logging and land grabbing are crimes not only against the environment but against the nation. Let us work together as one people with one purpose to restore our forests, protect our biodiversity and live a greener, safer Kenya. Mwena-inĩ wao aikari a matũũra ma Ndoi-inĩ na Kusumeg kũrĩa rũgiri rũrũ rũgũtuĩkania makĩgathĩrĩria waki wa rũgiri rũrũ ĩndĩ makĩenda maheagwo kanya ga kũgetha ũkĩ kuma mũtitũ-inĩ ũyũ ũndũ ũmwe na ndawa cia kĩmerera. Asante sana kwa serikali sababu anatulindia hata vizazi vijao watakuta msituni ikiwa mzuri. Nasaidia event mzuri sana. Mimi mwenye hapa, mimi naishi hapa, lakini nyani nakucha mbwa sisi na ndovu iko hapa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũtitũ-inĩ wa Southwestern Mau kaunti-inĩ ya Nakuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Na riboti ĩyo nĩyo gũtũhingira mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngagũcokeria ngatho nyingĩ ma nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtindania na metha itũ ya mohoro mũthenya ũrĩ wothe. Ona mwathani atukinyanĩria rĩ no tukagoma na mũthenya wa rũciũ. Ndũkĩgĩe na ũtukũ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka.
Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Gutire muthenya gutaraio ng'ombe tukoria atiriri nuyu wina wira uyu wa kuiyaga ng'ombe okwo ringi muikari wa Nyandarua woragia niri niriu Inoro FM mucie wotugino tana ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini tukimurika uthii wa nambere thiini wa kaunti ya Nyandarua na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ kũmoragari ũcio rekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kinangofu nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kaĩ kwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩte andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mugoithira na Simon Gure makiaranĩria na atongoria athure mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inoro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩramenyithia ene broti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire kũringana na gatiba ya bũrũri Act 2024 rĩu nĩ mahetwo waiva ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa maciaro kana faini na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi maku nĩ marateithĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ 6 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara ma sola na waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Nĩguo ũrĩhe cerera wabici ya kanjũ hakuhĩ nawe kũrĩa mũgũnda kana broti yaku ĩrĩ, wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti nĩ yaku, oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo ũheo waiva no mũhaka mwena mũgũnda kana broti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa waiva rĩa Mĩĩ tarĩki 31 mwaka ũyũ. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya akaunti ya Cooperative rũhonge rwa Kiambu, akaunti namba nĩ 011 037 154 35001. Murimi wa kahua nĩ ũthumbũrĩtwo nĩ coffee berry disease na coffee leaf rust. Rĩu gĩthikĩrĩrie Syngenta makũreheire ndawa cia kũgirĩrĩria oro ũndũ ũmwe na kũhuhĩra nĩgetha ũgirĩrĩrie mĩrimũ yothe ya kahua. Kũmenya ici ciĩgiĩ Syngenta nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Rimwe muturire ni uthiaga mugaru na matanya maitu na ti mahetia gukorwo tekũigua wega rimwe. Ni wega kumenya dalili ciothe cia murimu wa meciria niguo kahota gwetha ũteithio rĩrĩa thĩna ũcio wa kũgũmĩra. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo ni Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Thirikari ya kaunti Uhingerere kanero na merireria magoreno negwadi kaneke aria magodhuire naria magosabidagia nyonerio cia mwiri uyu we muragiri ragira todo ageri marutaga watu we mwaki wa nyoba ndakuhoya jakireno todo cia kweakera noire momoka.
ndikwihang'ira rigi nidakinya mwisho ikegethima ndoiga ndikwiyetera rigi we muthunduri wa ithima werũ-inĩ nyetera gĩaku tondũ cia kwĩyetera irutaga maĩ marũrũ we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka kĩheo gĩkĩ mwathani reke gĩtuĩke gĩaku mũgambo ũyũ Elohinu ngũrutĩre ta igongona ndikanekore tidũ-inĩ cia Filisti ngĩmakenia na kũmathĩra ngano nĩguo mandĩhĩre nyũmba we mũrangĩri rangĩra ngoro yaku ndirikane tondũ arangĩri acio monagwo marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no ũndirikane tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka mũrangĩri kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo, na Mungu atupa nguvu tukiinua macho. Kushirikiana kwa ndugu
jina la Mungu Baba atuandalia haikweli karamu iliyo bora, lakini tukikusanyika kwa jina la Mungu Baba atuandalia haikweli karamu iliyo bora, atuandalia haikweli karamu iliyo bora. Tukivumilia hata ukomo wa mashindano, mbinguni tutawaiona Wakristo wapenzi wote. Tukivumilia hata ukomo wa mashindano, mbinguni tutawaiona Wakristo wapenzi wote. Hatutatawanyika huko, tuote umoja kweli. Nĩngenaga mũno nĩ mbeũ ĩno njĩthĩ, ona mũkiuga ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ nĩngenaga mũno nĩ ũrĩa makoragwo makaina mahorerete, na nĩguo njugaga ona rĩrĩa ngamũrwo gũkorwo ndĩbuana niĩ ndikenda kũndũ kũrahurio rũkũngũ, andũ maraina nguo ikagwa, ũhoro wa magĩkũgagĩra Ngai nĩ mũthuri, nĩgetha kwaria kahora kuoguo kũrĩa ngwamũrwo. Benjamin ekũmaka mũno tondũ arĩa atuĩke mũbĩa mahinda marathirire, no ndamwĩre no nyende gwĩkũra ndarĩkania na thĩ, no ndirĩkanĩtie na thĩ, ndigĩtie hanini. Rĩu rĩ ngakorwo ngĩkũmenyithia My Mobi ĩrĩ kuo sorted, na tũrakiuga atĩrĩrĩ, maũndũ ma hi na hi mangĩkũgũmĩra, mwana akarwara, ihinda kũrĩha nyũmba, mĩrimũ na maũndũ mangĩ o ũguo tu ma wana. Kwĩ maũndũ makoraga mũndũ oro ũguo. Angĩkorwo nĩ wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari, rĩu tiga gũtũngwĩre. My Mobi nĩ kĩ? My Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra thirikari-inĩ kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, payslips, ona kana ũrabatara nĩguo ũhote kũheo ngombo. Kĩrĩa ũrabatara no maũndũ mahũthũ mũno nĩ thimũ yaku tu, nĩguo ũheo ũrabatara gwĩka hihi nĩguo ũkorwo ũkĩheo ciringi 20,000 ĩrĩa ũkũrengwo mũcara. Kwa mũhiano to mũthĩ ũngĩheo ciringi 20,000 ũkarengwo mweri ũrĩa ũngĩ, angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũkamake rĩngĩ. Mweri wathira bata tu nĩ ũkorwo wĩ mũruti wa wĩra wa thirikari, My Mobi inakũsort. Kwandĩkithia nĩ kaũndũ kahũthũ mũno, ũheo ngombo ya hi na hi. My Mobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhũra njata 531 arama ya reri na ũkeyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka 1 tu *531# na ningĩ ũkeyandĩkithia tu rungu rwa ndagĩka 1 tu. Ũgwĩtio tu rĩtwa rĩaku, payroll number yaku na namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. No wĩyandĩkithie ihinda-inĩ o rĩothe, kana weekend rĩngĩ no ũthiĩ kũndũ kũhũra ĩrĩ mĩhehu, wona ndũrĩ na kĩndũ kana waĩ kũgeithia your mom kana kĩ mbeca ikaga thĩinĩ wa weekend kana mĩthenya o yothe kana thigũkũ, mbeca ikaingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Marĩhi ma ngombo ĩno nĩ mahũthie, ũrarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũcio. Koguo wakorwo to mũthĩ waheo ũkarengwo mweri ũrĩa ũngĩ. My Mobi amũkĩra mbeca cia naihenya, hũra njata 531 arama ya reri o rĩu tũgũsort *531# o rĩu nĩguo tũgũsort. Rĩu nĩtũgũkorwo tũgĩkwĩra maũndũ macio. Rĩu mũthenya ũmũthĩ twenda kwaria rĩrĩ, rĩmwe ndũraga ndũngona
wathi supermarket riu murego ground ira ate maundu rimwe ndithikagiria andu ngeuria atiriri ya andu ri nimakorwo batara maundu mao muthenya umuthi ndenda guthamia kuri maundu macio korokoro cia siasa tondu ndenda ku address mundu wothe wina mwana wi grade 9 and 10 nie ndigukugiria gwitikia muteti uria ukwenda ona ikuru niwe uguciara mwite nie ucio ndire hau no ndira kuria atiriri ako wina mwana wa grade 9 ri we ugwikate na mwana ucio itondu kenda mwana na by the way tutia guteithire guciara mwana waku is your kid kwina mwana wa form 1 kwina mwana waku muthenya umuthi twina Vanessa Wanjiru na rega gwitwo ndagitari but she is a CBC a consultant na umuthi twenda ku address muciari anga wakorwo ndukinyete kuwe no kome utigane na irio no tukwenda kwaria muno uhoro wigi mainie aciari aria mena ciana cia grade 9 and grade 10 utaramenya mwana waku riki kuna kindu gitagwo pathways macio maundu matuko tukiaria kahinda gatare haraya gikiende mugeni wako muthenya umuthi atugeithie kuhana te Vanessa ni kwega muno kai wakiaria wi muhoreru muno thank you muno ndi mukenu gukorwo guku na no amenya ni urono ngenda-ini thank you within wa Inoro Instagram, TikTok, yes, YouTube, yes, and Facebook. Nice, thank you muno. Mwidoreri wakwa na muthikiriria wa Inoro. Tugukorwo tukirora maundu matiganite na ona wa mbere ni kwamba gugu congratulate gukinyia mwana hau. Ugakorwo ati wina mwana wetereire gwika kigeranio kiretwo kijesea mwaka uyu. Research irauga gwi ciana nyingi citigaga cukuru cikaremwo gukinya level iyo koguo we ukinyitie mwana hau ni gikeno na ni ngatho nyingi muno kwi Ngai na kuriwe na kwi mwana tukwenderea tukiaragia tukionaga CBC niki CBE niki pathway ni ndu isturathura wiki ino niki muciari agirirwo gukorwo agika na mwana wake involvement ya muciari muturire-ini wa mwana especially when we come to the CBE tukurora maundu mau mothe. Vanessa no Vanessa ni mutarani na ni consultant kana facilitator wa CBE. Vanessa ni dagitari wa mirimu ya a psychologist. Na Vanessa ni maundu maingi. Okay. Yes. Kugwo iga umuthi tukurora uhoro wigi mwana en career. Yes. Niguo yote gututongoria Vanessa hena maundu maingi muno hena andu metagwa agotho andu aingi muno matuthikitwo ni monire twarikia gu post twina Gordon. Gucia ciuri ici ni kwandika handu the niguo hitu ko tugicokereria andu maroria CBE niki tondu matigitari CBC competence based education agama koria CBC nedo competence based curriculum agama gathima kabwa CBC ri atuika implemented outani meko rituri nieko arutwo aya megutuika assessed atia format ya assessment ya hana atia summative assessment KPSEA Kenya Primary School Education Assessment assessment ni gothi atia whole grade 9 be graded mudo uratuika gutonya thini wa grade 9 no pathways to senior schools. Is it science? Is it arts? Is it sports? And makoria ciurisho. Macho makoria terere. Koro aciari ni ndothua.
ne gutuka dotu amatira hara ni onake matiki no horo tiga ndiro cia itũra mwana wao eguteithio no. Who will students be placed into neuto ari kumeguthie thini wa senior school? Student meguteithio te guthura careers na riri schools categorized under CBC takuwa na cukuru nderi waterere ici ni cio cukuru muno national ino ni cukuru irathomithia CBC o CBE neno ndirathomithia gocho kwa tukate why is KJSEA Kenya Junior Secondary Education Assessment important? Ito kuna mundu ngiwate I don't care. I'm only interested in 100% transition. Leo mwalimu uri waigwa ndagogo uicio ukoro kiandika notice yo niguo nake Gordon ri akoro agithikiriria haha ati rimwe maundu mahiuaga muno mwana karwara ihinda rikahiuha na maundu matiganite ugakorwo wi handu horu muno agĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra thĩinĩ wa thirikari tagatugutu kwenda kĩndũ kĩretwo MyMombi nĩkĩ MyMombi nĩ ũtungata mwerũ harĩ aruti a wĩra thirikari kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yao guoko-inĩ na ruo na mĩtũkĩ gũtikĩrĩ maratathi referrals payslips kana ũrabatara nĩguo ũheo ngombo kĩrĩa ũrabatara tu nĩ thimũ yaku tu ya moko nĩ ũraheo ngombo ya ciringi 20,000 ũrĩrengagwo mũcara wa mweri ũcio ũngĩ ũrũmĩrĩire system ino ndega no nginya ikarumina so angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetere o rĩrĩ mweri ũgũthira haha bata tu nĩ harĩa ũgũkorwo wĩna mũruti wa wĩra waku wa thirikari thĩinĩ wa Mombi thĩinĩ wa MyMombi ina kusort kwandĩkithia nĩguo weo ngombo ya ciringi ciringi 20,000 MyMombi civil servant emergency loan urabatara tu kuhura njata 531 arama ya reri star 531 hash na ningĩ nĩ kwandĩkithia na rungu rwa wandĩkithie he kaũndũ gakoragwo gakĩmakia andũ mũno atĩ nĩ wĩ mwandĩko wa thirikari no ndũrenda gwĩtio koguo ũgwĩtio tu o rĩtwa rĩaku payroll number ndũgũthiĩ kũrĩ magaranta ũtindio ũkĩgatana nao ũgwĩtio rĩtwa rĩaku payroll number na ningĩ namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku kĩa bũrũri no yandĩkithie ihinda o rĩothe weekend wikaenda hau ndũrĩ na kĩndũ thigũkũ na ningĩ mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku o hau marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire twakiuga atĩ MyMombi amũkĩra mbeca cia no o mũthenya gũra njata 531 arama ya reri nĩ tũgũcort star 531 hash nĩ tũgũcort rĩu rĩ nĩguo twagweta cia CBC NCBE harĩ mũciari ũragũthikĩrĩria mũrutani na mwana wa kũigua mabatiĩ kũmenya atĩa wa mbere twambe tuge to define CBE na CBE tukauga ni system ĩrĩa ifocusaga na development ya mwana ya abilities ciake koguo handũ ha 844 twekaga mũno memorization atĩ ũkona mwana kwanza nĩ ũndũ wa the choices ugakora mwana arathura A akamenya kiuria kina gĩkũrio koguo aka memorize muno ategwĩciria ajeyo yokatia no rĩu CBE nĩ ĩrageria ku develop ũhoti wa mwana ku understand ũndũ ũcio kana kiuria kiu kũringana na ũrĩa athomire na ũrĩa gĩkũ apply mũtũrĩre-inĩ wake nayo CBC ni curriculum kana mutaratara uria ukuhuthika nigetha ku implement system ino ya CBC ya CBE so the CBC yes and CBE yes uga CBC ne CBC ni system toria tukoragwo na 844 system okay you know nayo CBC ni CBE
We have CBC. CBE na CBE. Ni system mutaratara. CBC. Mutaratara niguo. Ugora gutana wega. 844 system. Ni kamufango. Ni mutaratara kuria maundu mekagwo. Yes. Nayo CBC re ni design kana principles iria cikoragwo cikihuthika gufundithia system ino. CBC kana CBE? CBC. Okay, sawa. Okay. Todo CBC niyo ina core competencies. Na core competencies ici nicio cira develop. Taitia rĩngĩ nĩguo kwĩ andũ mathikĩrĩria mũno teke tũcokere o harĩa rĩrĩ. We have CBC and CBE. Yes. So CBC nĩ kĩ na CBE nĩ kĩ? CBE is an education system. Toria twina 844 system. Okay. Area ifocusaga na development ya learners ability. Uhoti wa mwana wa ku develop skills. Skills ta communication. Kwaria. Mwariri wa skills ta learning. So CBE ne system. CBC nayo ne it is a design, a curriculum design. Kogo skills ici to identify ri CBE niri she develop agone ka principles to ya to breakaga learning into the 7 core competencies. Na nikyo ile to curriculum based competency based curriculum CBC. Na yo ni igetwo competency based education. Kogo to identify skills tashoka to come up na system ya guthomithia kana ko develop skills icio he mwana. Hiro class ke? Yes. Class ke hede yo. Leo ino yajetie kuma PP1 kana play group ginya riu tugithie fiu riu ginya grade 12. Yes. Tekenya mbere riganiririe. Yeah. Na guku ri. Yeah. To ni joto tiko twina mahinda maingi muno ri. Jumatatu kwari mweri 26. Na tondu andu no gukwamara kwa guku angani akasongo ani a munyoro ani a karonzo ana itinga. No mariganirwo ati ni ubati guthurira mwana waku pathway kana muteithani kana guardian kuma ya mweri 26 for 2 weeks. Kugu mweri 26 plus 7 35 plus 7 igoka kido maybe 42. Ati there was an opportunity ya we guthii guteithĩrĩria mwana waku kugĩa na mawĩra macio thĩinĩ wa constituencies. Nwanta maũndũ macio magĩthiĩ na mbere. Mũciari nĩ agĩrĩirwo gũkorwo kana njũa no kũrĩa irarĩo nĩ ngui. Mũciari nĩ agĩrĩirwo gũkorwo involved muno kwanza haha tũrathurĩra pathway cia mwana. Tondũ turauga mũciari niwe ũĩ mwana gũkĩra mwarimũ nginya gũkĩra thirikari. Koguo nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya mwana wakwa eha nikiendete ni atiekaga with a lot of ease. Mwana wakwa angĩtuĩka kĩ mũciari agĩrĩirwo gũkorwo na know-how ĩyo. Nigetha magĩikara na mwana na magĩikara na mwarimu ona mwarimu angĩũka mwĩre mwana waku tũrona agĩbuata raini ĩno mũciari nĩ ekũmwĩra aca niĩ kũringana na ũrĩa njũĩ mwana wakwa nĩ wa haha. Nake mũciari arenda kũrĩhia maũndũ marĩa tahotire mwana ahingie. Ndwagĩrĩirwo kũrĩhia kana gũtũma mwana atuĩke kĩndũ kĩrĩa we ũtatuĩkire. Rĩu mau nĩmo mahĩtia. Angĩkorwo wendaga kũina na we nĩ wathire ũndũ ũkĩremwo kũina ndũkalazimishe mwana waku akaine. Angĩkorwo wendaga gũtuĩka ndagĩtarĩ kana family itũ nĩ ya mandagĩtarĩ, mama wanyu nĩ ndagĩtarĩ, cũcũ wanyu arĩ ndagĩtarĩ, ona guka wanyu arĩ ndagĩtarĩ, mwana witũ wa mbere nĩ ndagĩtarĩ, we
tigana na mwana tondu o mwana ena abilities yake na abilities ici nicio cira identify on CBC na CBE as a system. Yes. Not to get the kind enough kumenyithia ndu horo uria twaria muthenya mothe. Yes. They've done enough. Yes. Ko sherete matura marikuita itakindona ndo acio. Tigale moka guthenja body. Thirikari ikete enough retooling kuma riria yarolile out CBE framework ya CBE ikiruto etuire hau from 2017 na information oyo the thirikari irenda kuheana emiheanagira portal-ini ciao okorwo ni KICD irenda go communicate ikagira hau in a public domain odongi ni ikete retooling enough kuri arimu twanjiriirie na anene ya macukuru igoka kuri arutwo nigetha nao macoke makinyirie uhoro ucio a ciana na bado arimu aya anene bado makinyirie uhoro ucio aciari nigetha muciari amenya atiriri nie ndi haha njagirirwo gukorwo ngika atia koguo nie hakwa kuringana na report iria tukoretwo nacio kana iria tukoretwo tukiamukira arimu ni mafundithitio kuigana na ona aciari nginya no tari wona rucio ni tugakorwo na kundu tugathie gwiko guthomithia aciari na ni ikirire kio muno tondu turauga mwana ahetiria kuoya pathway njega iria where the child feels fit amioera haha ringi amike grade 10 tuge ringi oya pathway ya STEM eka kindu ringi ta pure science acoke ikarange thutha wa kindu towards the half of the year one aca haha aganie STEM anga gutiranja kaganie ndirendaga gutwika lawyer athie riu anjiririe gwika social science mwana ucio agacokera mwaka mugima koguo akaingira kana gacagura pathway ringi na mwana uria we grade 8 na nikio turuga it is very very important mwana aretwo B let the child be na identify dhahabu mwekate kana mahiga magoro dhahabu mahiga magoro ido cio na kathini mwekate hago ciamukira tonejo no tunamumu naguo taburuke muno maundu maingi ta hehoro wigie pathway tondu akora muciari ni agia grade muciari etagerera rizo cia mwana tari oreka kigeranio nanyita aleta results cia mwana wake tari we ureka kigeranio no tuthomera kaundu uhoro igi mainie na kwira ata there is now the pathway to kwira muciari waku akabuga atiriri mwana wakwa ri renda gatuka ndagitari na to arenda atagatuka ndagitari ni to ni ndia twikire ndagitari ndi ndatuka engineer ai tondu ni ndia twikire ndo ndaera andu renda mwana wakwa twike ndi ndatuka kina tagirie kwaririe ciari aya tondu ukimaririkanagia atiriri ihinda rĩaku nĩ rĩathiria ya gũthoma reke mwana waku atuĩke kĩrĩa angĩenda ndari ũhoro wĩgiĩ career pathways science stems itagwo STEM arts and sports niguo aciari matiga gũtinda magĩtindĩkĩrĩria rĩngĩ mwana waku ndeciria nĩ ũti gũthiĩ kũrĩ science no cluster points iranyonia batiĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa sports hau ndagĩtarĩ tugaga atiriri gutire mundu utangiendire gutwika kiria atangiendire no ni undu wa maundu matiganite ni ekorire aingira handu haria atendaga hihi kana ringi ugakorwo wi hau ni tondu ni urenda hau kau niko karaini karia karakuhe mbeca but mutaratara wa CBE kuma yanjiririe nginya na uria mwana ucio atrainetwo agikaga kindu gitaga self awareness encourageaga muno kwimenya kwa mwana
kuma munini kuma haria aingirira PP1 anjiriria na kufundithio interaction skills, socialization skills, nigetha akinye grade 7 leu eke grade 9 eke exploration skill. Koguo mwana ucio turauga atiriri, mwana wa CBE ti mwana wa 844. Uyu ni mwana wina umenyo, uyu ni mwana ureji identify, na ni mwana nginya mwiciririe wake ni trained, is a critical thinker. Koguo ri na nikio twakinyete handu tukona nginya igeranio hazijatiliwa maanani as such, tondu hena maundu maingi muno maroragwo nigetha tuge mwana uyu ni akinyiria ikiro fulani. Tukauga atiriri, KIPSEA yariho na yari njega, na tukiuria atiriri niki ikigeranio ti kiumu na nitwerwo tutware ciana grade 7. Ni tondu wariri kigeranio na giki bado na tondu kiho bado it was a way of exploring the kid menye, nigetha by the time araigira haha tukorwo na mwana holistic. Koguo ri kugikinya muciari he undu endaga gwika na ndekire ni amenye mwana uyu ona mulazimisha gwika uguo ni ageka no ni akamurehera maratathi amwire mami dadi niwe wadumite haha na riu ni ndakurehe ndaguthomeire githomo kiria wendaga no ndenda guthoma giakwa riu ndirenda guthoma giakwa. Okay, taboroga mero hau tuko boikiria ni tugicokereria kaida tare hara twina muthuriti Gordon we uikaraga akajikaria mo mahinda ma kahora tugathiora uguo iyo tugitirithanagia na njo no ka hari nyakurunga ekai Gordon nawe githira nawe ukama kari ata Gordon no na chugo cieko taboute chura cia kiora itigiragia ng'ombe inyo mai Ndio turatweteire uhiki kagotirane hebo twajeria atiriri tebeneza ni ono uhiki ciana iria muthomithagia mucianga nĩ gĩkekio nire Ngai no agaya birthday ya mwana wakwa. Harĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa thirikari ũngĩgũthikĩria ũhoro wĩgiĩ CBC na CBE nĩ changes irĩkũ ũngĩenda mateka? Changes iria ingĩenda thirikari ĩtake mũtaratara-inĩ ũcio system na gĩthomo ikorwo kĩrĩ kĩgacĩru against nyamũ ndagũthomera gũkũ. Hihi rĩngĩ maũndũ marĩa tũngĩkorwo tũkĩigua na learners arĩa tũracemania nao kana arĩa tũraria nao nĩ drastic changes. Ta rĩu rĩngĩ ũgakora pathway ciarĩ ta ithatũ ũguo, rĩngĩ o kĩndũ na track yake ningĩ ũkaigua nĩ ciacenjio, ambapo ona gũcenjia gũkũ nĩ kũgeria marageria kwagĩrĩria ũndũ ũyũ nigetha rĩrĩ tũkorwo, tondũ gĩthomo gĩa CBE rĩ gĩtioirwo kuma handũ hamwe atĩ gĩkĩoyo rĩu kuma haha gĩgĩũka gĩkĩigĩrĩrwo haha rĩu na gũgĩtuĩka ũũ nĩguo kũrĩ. CBE yoetwo kuma mabũrũri matiganĩte, koguo makoya kanini ga Canada, makoya kanini ka UK, kanini ka US, magakarehe haha nigetha ma-integrate tũkorwo na system rĩu itũ ĩrĩa tũkũmĩta ya Kenya. Koguo rĩ these changes iria tũramĩkio na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ flexible enough atĩ no tũhotage gũci-embrace na tukorwo na attitude njega ya ku-embrace changes icio, because undu wothe communication ĩtarĩ ĩrekwo nĩ thirikari nĩ ĩkoragwo ĩtuĩrĩtie mũno ũhoro ũcio, noguo ĩrauga
koguo as much as rege no tuge the changes should be maybe communicated in a manner that, but to me I think is good. Tajira terere tone joe ni ugithoma thomete aciari ni maramenya uhoro igi ciana ciao ndemona kinyia grade 9 muciari na amenya niki ki mbere yake muciari wina mwana wa grade 9 kuna grade 10 not wina mwana ni uthiaga no igwa mwana waku ni akinya grade 9 muciari wa mwana ni akora kimenya niki giki kirabatarania no njuge ni akoretwo akimenya tondu ni akoretwo akeinvolve okorwo ni athia micemanio ya cukuru communication ni ciekagwo kuo ni mahedi mwana ni okaga akamwira ni twetio kina ni turenda kina ni turenda ona koguo ni ngiuga unless muciari akorwo reckless, sorry to use that word but muciari wendete mwana na wendete githomo kia mwana ni oi yes koguo ni oi mwana na fati shukuru ona heria muciari shukuru ni fati kuira mwana expectations akinya grade 9 ni nyota utani mutane fati ko akira mwana riu ukimenya riu kuma riu ha guthii na mbere nio riu tukorage mwana twako ikara yo cia njira atiriri Trump ni asaini watho mundu agiraga indo iria akoretwo ntone athomithia mwana nginya 18 years Trump ni akajiri atige miaka 7 subject to green card Vanessa tugutuika ati guku bururi-ini kana Uganda kana Tanzania ati we align ourselves thini wa thi ari horo igi githomo kia twathomithia ciana citu kwina andu maranegena muno ati marakora ciana ciao ikihatithio thoko utakana ka Gordon karahatithio thoko handu hakangithie gathondeke tunyamu tukwendio nja wa bururi macio ni meciria mega ninge yuria kiuria kimwe tugitwara mwana cukuru ri tumutwaraga tumuthomithie nigetha akahota kwinyitirira muturire-ini kana tumutwaraga ni tondu wa igeranio nigetha eka kigeranio ahituke nigetha hakinye haha ati ni ndajia kuhe mwana wakwa mubi ndajia kumuhe expectations ndirenda ukinye hana ndirenda unjikire hana ndirenda undehere maxi ici yes and the CBE ni yeheretie ginya maundu mau ma ranking na grading riu ona mwarimu agithi kwira mwana ati I'm expecting you to do this karigwa hau ni atia okay ni gukire standard measures iria cigitwo ni kana benchmark ya a national benchmark you know by the put up there by the ministry but kodril mwana waihura kodril mwana kodril ndirenda kina gutigũteithia mwana ucio in fact ni kumuthogothania makiria CBC touga yoete githomo kuma mabũrũri matiganite nigetha prepare mwana uyu to the world of work both locally na international no gukiri na andu maraki implement maundu maya na mwiciririe wao kana uria hihi marona kwagiriire but mundu angifuata even the curriculum designs hario maundu hena mutaratara uria wagirirwo ni gukorwo gifuatwo yes tajira terere mwana wa kinya grade icio ciothe na ndahari arahota guthoma wakora mundu ari form 4 ni akinya form 4 ekakigeranio agei no ari form 1 form 2 form 3 form 4 neto matahota gukorwo makimora ciana ici igwanike mwana ucio sawa agwa kigeranio gia thukuru no ena skills very competent skills koguo mwana ucio ni uria tugaga woyaga machini teno twinayo haha kahingurania na kahinga
atekũria kiuria o uria micokia oyaga thimu akamihingura na akamihinga mwana ucio ena skills korwo no aikare wega na muciari na mwarimu no identify ability yake niriko tondu tugaga even the disabled the special ona ni makoragwo na ability iria makoragwo nacio na nikio nginya thirikari ikoragwo na maundu ta mau na thukuru ta icio ciao koguo nie hakwa mwana ucio esawa tajira terere he tunagena so many systems of education CBC na 844 system fatawa 8 CBC ka CBE ni jagana ke ukira 844 system one memorization tokero tutide tukimemorize tukimemorize na tuthomage noti tutako understand na tari wari mari kirie form 4 onani tondu the product ya 844 wari kagio te kumenya wigi urathie ko after how koguo wari kagia yes ni wakigia results ni watwara B kana A mucie no ukamenya okay ni guthie university gwika ki kajia kweyethera hau ningi ugakora nginya ciari ringi matiakiri no hoti ugakora ni waikio werwo tambe uthi wike computer wambe uthi artisan tambe wingire kuactivate wike agatia you know no riu haha CBC tugire mwana ara identify o primary uno ni kuga atiriri ability ya mwana ucio ya identify o iroka inachit okorwo mwana ni muini arafundithio wini kuma munini koguo ona agiuka gucagura pathways cia grades grade 9 ni aramenya direct mimi naenda kufanya arts and sports science na akamenya atiriri ni anda arts and sports science gweka arts na daigira secondary kana daigira senior school gucagura music and dance nigetha mwana ucio akirikia guthoma thutha wa miaka iyo 3 egukorwo mwana agithie to the world of work anito no tweyoria atiriri niki tuonaga tariguo ngingira YouTube deri tugakora hena twana tunini tu twa miaka 2-3 turathaka piano wega tukiinaga nyora tari kuguciriria mwana ucio akoragwo ajitie guthomithirio kou na ka identify wo ukakora kana kangi ni nginya ni tuokaga ifidini cia America something got talent kana kanini no ni karahota kweji express wega na talent yake ni identified koguo ni kuga mwana ucio agikinyia miaka ya kuingira bururi-ini riu ajie riu kwihangia ni mwana gakorwo properly nurtured okorwo ni talent yake ni gakorwo properly nurtured tondu ya identified wo kuma tene no tuke outcast the no society niki no igwe kaundu kau wa gweta oyo ona ke tweheria hau reke tuke hari issue ya riri we have a transition yes ni twathie tondu hena noti nyingi muno nyuma nacio ni twathie enda kuhingura tu dakika 1 akaundu kau wa gweta ka ngumbaru mundu wa ngumbaru ekwe matha ate na ukora ciana hicia kana ciana cia gacukuru ci thoko onere project njega ati mundu wa ngumbaru ne ngumbaru neke ngumbaru ni aya mathomaga mari agima okay cukuru cia andu agima now that system rege no kick out no ne influential no noise makers nake na machoka matuka consolidated wataka fururi ugikara atia acio ngumbaru marathoma ki kwa muhiano ta Gordon ri atigeire 4 no ne athondeka kanyamu ambire guthoma artificial intelligence ki tukothi haya ginya tokinya haya no arikia agathi university ngirukite kuria kekire ngaukora ica twanyita maundu macio mothe hari maundu maya mothe ri mundu wothe uratuthikiriria from 844 system ile ciothe ciana korwo kuo mbere angiuga atia eheru Kenya ri
system ĩrĩa twĩna rĩu nĩyo njega makĩria na ona tũtikenda gũcenjia ĩngĩ ĩhĩrĩ mwana ũyũ witũ rĩ thĩinĩ wa global village nĩanyita global village kuate mwana wothe ũrathomera UK mũndũ wothe ũrathomera Europe na kũrĩa kũngĩ rĩ mwana witũ rĩ rĩu nĩ mwega ona kũrĩ na challenge na njũĩ nĩ waigua ngĩaria kũrĩa Kĩmũrĩ ciana citũ irahatithio thoko rĩrĩa tũrĩa tũngĩ twĩ Europe na kũrĩa twathondekithio tũ robot harĩ conversation yothe rĩ harĩ transition mũciari mwana na mũrutani awatie kũmenya kĩ ningĩ mwĩra etĩkia atĩ twĩna system njega system ĩgũkuĩire mwana rĩu ta kwanza mwana mũndũ wĩna mũciari wa mwana wa grade 9 system ĩgũkuĩire mwana na ĩna kũndũ yerekeire vision 2030 yarĩ among the document ya develop curriculum ya CBE na nikio nginya thirikari irauga irenda ko absorb 60% of STEM tondu in vision 2030 irenda bururi uyu gakorwo we industrialized. Yes. Koguo ri gutire hindi undu ati tungikorwo na system ya education itari na handu iratutwara na angikorwo hina mundu wina ka CBC ni manager no a confirm nani no etikiranie nani ati hena tofauti nginya debating titwana turia twiragwo tugakira nitwana tuko debate nawe no kona they are reasoning very well koguo tweherie igaja na tweherie the political voices iria cikoretwo kuo agakina agakirokire agaturetio agaturerwo arimu maretia ngandwe nyingi ciana agaciana ni ciekire agariu ni giacenjia tweherie we shut those voices to concentrate na niki kiega kirauma haha tondu ni maundu maingi organic maundu maingi tauri ndona go highlight one of course we competence based education no kuna ndumaruga no menda kumenya CBC nao ni ndo kujana competence based curriculum curriculum weke based na competences iria ni mugwanja. Okay. Teketuke hariri how will grade 9 be graded? Okay. Nigugakorwo na igeranio iria cigwikithio na ni makoretwo nao magika assessment. I believe ni makoretwo magika assessment thukuru na ni kuri kigeranio kingi metereire gwika gitagwo KJSEA ngidakiona haha haya na to kigeranio tukarora hena indo ingi nyingi muno ikarorwo nigetha makorwo me graded ni mageka psychometric test kana pathway assessment test ni mageka career assessment test nigetha tumenye atiriri tondu ni wauga ati wewe ndaga gutwika ndagitari ri based on your interest na personalities ri na preferences cia work cia kuri we ndagitari wako we ndagitari wa office uthi weke guide utwike guide kana we researcher nigetha tumenye atiriri tugigo place na tracks ri tugaguikia pure science ni kana ugakorwo we applied science ni kana ugakorwo we we wa technical studies koguo the psychometric niyo eka tuteithiriria go place mwana ucio tumenye we tungimuiga haha ri ni ku deliver hatari riu na performance then ni tukarora performance cia KJSEA turore performance cia grade 7 na grade 8 na hau niho turauga the main difference ya 844 na system iri na CBE iri tondu 844 yaroraga karatathi kamwe ati nderitu wagwa KCPE kana wagwa KCSE kana KCPE ni wagwa piu gutire handu hagiwe ukiriria no ucokerire no ucokerire no haha tutirenda ku drill mwana na nikio ginya tuki introduce laboratories grade 9 grade 6 7 8 9
ti cia guthiete mwana thie ku riu agathondeke hydrogen gas na agathondeke asha ni mwana akorwo aki expose na indo icio nigetha o haha na exposerwo noho araji explorera o akimenyaga nigetha kiingira senior school okorwo ni mwana wa sciences ni akaingira lab na interact na indo icio fio but mwana agirirwo atigo eji identify kahora atari na pressure na nikio nginyo na igeranio citari na pressure all through tukoretwo tukira na CBE nigetha mwana ucio emenye eji identify o kahora agikinya haha tugithie senior school ni emenya ni wako aigira eke uriekaga we absorb them to the world of work. My Mobi hari andikwo othe a thirikari hena mbeca migano wa ciringi 20,000 ukurengwo mushara-ini waku mweri ucio ungi urumireire aikorwo wi thiini wa system ndukamake wetereire tu oro uguo tu gukorwo ukirengwo mbeca mweri uria ungi wakibatara gwika atia wa mbere ndukorwo ugitio maratathi referrals payslips urabatara tu oro kaundu kahuthu tu o mushara waku ugakorwo nyoronania kiria urarengwo ukwiyandikithia niguo uheo ngombo ya hinahi ya My Mobi thiini wa civil servant emergency loan urabatara gwika atia kuhura njata 531 arama ya reri na ukiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu wakorwo ukiheo mbeca ugwitio tu ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira kana ya kibande giaku kia bururi no yandikithie ihinda-ini o riothe utuku weekend ona kana mithenya ya thiguku mbeca ikaingera thiini wa thimu yaku marĩhi ma ngombo yaku ni mahuthu urarengwo kuma mushara-ini waku na mweri uria urumireire My Mobi mbeca cia naihenya ura njata 531 arama ya reri o riu igukorwo ugituika sorted tajaterere kwina pathways tukwetwo tukiaria na ntwaririe muno ona ria twari thiini wa tafari itu ya Kimori ya mwana uria ungi tukigwo horo igie pathways na ndona muno ona ciri makinyandikira makanjira tera murutani witu atwire pathways atekubucia pathway ate ithatu na kira kia makirie muno aciari ni riri ati ciana cia witi gwika mathabu mamwe pathway ni ithatu not matigwika mathabu mamwe riu pathways onako kwina kindu matekuririkana pathway ici ithatu ri ni iriko andu magicoka makiririkana horo igi track nayo ni ndo track ino nayo ri irerwo ni ki giki nakio nao andu tondu onako andu mekurikana maundu mangi na ciuri cirorio ni arutani ikone aciari na hamwe na ciana iria yawe tuthikiriria kautu tatutaririe okay pathways twina ithatu na nie njugaga pathway ni gicira kiria gikukuhe gigukutwara kuria urenda guthie no tanakinya kuria urenda guthie ungifuata gicira kinene ni ubranchaga na gacira kangi kanini gakuingiria mucii koguo tariu njugaga ungiuga urenda guthie Thika tume oima Nairobi Nairobi urenda guthie Thika okay wanyita Thika Road wathi wahituka Juja wahituka wategia kuhituka ku all soaps wahituka Juja wahituka KU wathi haria hega shiraga kuingiragia Thika ka branch kashira kanini muno I think on your right gakuingiragia Thika town riu kaunie niko ingitaga track koguo riria turauga twina pathway ithatu ni ati twina mashira matatu magututwara to the world of work njira ya mbere ni a pathway ya mbere ni arts and sport science twajie neyo na arts and sport science ina tushira tungi twiri kabere getagwo sport science kau kangi gakeri getagwo arts na under sport science twakinya senior school ni tugacagura subjects o kuma kuri o track
no riu hau tutikuingira muno for now. Twina social sciences, na social sciences ina languages and literature, na ina humanities and business studies. Alafu twina STEM. STEM nayo ina pathway, ina track ithatu, ina pure sciences, ina applied sciences, na ina technical studies. Koguo mwana wothe urenda gutuika ndagitari, urenda gutuika gweka maundu ma agriculture, mwana urenda gwika power mechanic, maundu mau mothe me STEM-ini. Mwana urenda gugatuika mo sportish, mo footballer, mwana ungenda gukorwo recreator, mwana wikaga tariu recreator ni andu aria tariu ta gym trainers, mwana urenda gugatuika muini, mwana urenda gugatuika mwandiki nginya andikia mohoro, ucio nake ni mwana we arts and sports ini. Mwana urenda gugatuika lawyer, mwana urenda gugatuika muthomithania wa different languages, mwana urenda gugatuika mu biashara, mwana urenda gugatuika jaji, mwana urenda gugatuika mu geography, ucio nake ni mwana we social science ini. Na pathways icio ni tugithura no to combine, tondu turauga tuge ringi twina mwana urenda gutuika ndagitari, na tuga mwana urenda gutuika ndagitari no eke pure sciences and STEM. Koguo agikinya secondary akikinya senior school subjects agafuata. Na tukauga ona abete gucagura ici turerwo tucagure ri, we have the core subjects. Under the core subjects twina mathabu, twina githungu, twina physical education na CLC, community service. CSL, community service learning. Koguo turauga mwana urenda gutuika ndagitari ni akamba eke the core subjects, then akinye senior school acagure subject igiri. Koguo no a combine biology na combine na chemistry. Alafu no haha social science, tondu ni turenda ndagitari wa ihuro ngihota kwaria. Ni turenda ndagitari ungihota kwaria githungu, gikuyu, githwairi, whatever. Na riu wa social sciences ni twina languages. Koguo no ha social sciences acagure eke literature in English, kana eke fasihi ya Kiswahili, kana eke indigenous languages. Ya githomio na gikuyu. Nigetha tungimutuma gwitu Murang'a ri, no ahote kwariria na tushushu, no ahote kwaria na andu, no ahote kwaria na andu. Koguo angihota a combine icio ciothe, ucio ni mwana holistic. Na tugire atanakinya haha gucagura pathway, ni twambite tukamwikithia career assessment na tukamwikithia psychometric test. Tugacoka ningi tukarora performance yake ya grade 7 and 8 na performance yake ya kijesea. Nigetha ahote guthura pathway ici riu twina cio. Tanjira atiri tondu andu maita maingi ndigwa makihoyokera siasa turia kuna mundu kuhitukirwo ni kuma mweri 26 and 2 weeks. Mwana wake ageka atia nake agathii kugucenjeria cukuru. Mundu kuhitukirwo oiga no athura pathway STEM, sports and oiga arts and sports na STEM. No haha meri no rukuma ihinda giki gia guthura mapathway maya, mapathway macio ri ni athura no athura ura gutagirire akarongira ku. No eke correction, the ministry nira heana enough time ya gwika corrections icio. Ni challenge iria ndirona ta cingikorwo hihi cieho ni after kuingira senior school, eka pathway auga riu we arenda gutuika ndagitari, acoka realize aca nie ndi mumemerekia, eciria riu we ino ya mumemerekia ikoragwo iriku. Ajia gwetha gwa social science na already ni athomete nuthu mwaka, hau niho agakorwo na thi tondu gukahavu mwaka ucio wothe urire. No ringi thirikari hihi no ikorwo no ituiguire tha yuge mwana ucio no
rĩngĩ hihi no agĩteithĩkĩre no rĩu nguhe example nĩ waingĩra thukuru weka wathoma urenda you want to become a psychologist then we identify atiriri psychologist ndiramekira rĩngĩ ta University of Nairobi then we ikaraga weyo na atiriri aca niĩ agakĩrĩa ingĩenda gwĩka nĩ agriculture you know nĩ wagagire rĩu even in the normal system ĩrĩa twĩnayo thaa ici rĩ naga wokuma rĩu twĩ mweri twĩ semester ya kerĩ na nĩ wona aca niĩ ndirenda gũtuĩka mũmemerekia ndirenda gũtuĩka agriculture nĩ ũgũthiĩ kũjoini arĩa mareka agriculture rĩu mwanjĩrĩrie hau akorwo na mũtwe wetagĩrĩra semester ĩyo wetagĩrĩra season ĩyo ethire nĩgetha wĩingĩre na arĩa angĩ maraingĩ so it is the same system na tarĩu ũrĩa ndĩrakenio mũno nĩ ũhoro ũyũ ndĩritũ nĩ atĩrĩrĩ there will come a time and I'm waiting eagerly for this time ati tutigakorwo tugikompitira macukuru maya twitaga manene the giant schools tutigakorwo tuking'ang'anira ati ndirenda mubi wakwa athie Alliance ndirenda mubi wakwa athie Mang'u ndirenda mubi wakwa athie Kuna you know ati tondu kade school karia kaharia haito ni ndina shauku nako riria aya mekuingira in the senior school gĩothi gĩkĩ nĩ gĩkeyarĩra na gĩkeyarĩra atĩa ndĩritũ gĩkeyarĩra atĩrĩrĩ he cukuru ĩkanjia identify na social science pathway yes koguo ũkoragia atĩrĩrĩ cukuru ta Murang'a nĩ tũrĩ Murang'a High kũrĩ Murang'a High ya imwana yes ya imwana tũkore Murang'a High rĩ ĩra offer the best social science in the country otoria tugiuga atiriri ungienda gutwara mwana geke agriculture ndukumutwara UN tha icio kumutwara Egerton tondu Egerton ni maji identify naki na maundu ma agriculture nona ungienda mwana thia kaine kumutwara Desta koguo he hindi mathukuru maitu ma senior secondary makaji identify uguo ati wenda mwana waku athie ageke STEM ukore nginya ka school kau ke hau haitu hau ja niko kara offer the best in the country koguo gutiga corona competition ya which school this school agagukwaga nikuo gukoragwo kwega gwe guku kungi tugakorwo to level yete up and therefore the equity area government ira talk about nigakorwo wiganania ni ugakorwo ukinyitio hau ukinyaneire maybe that is the correct word ukinyaneire yes atajira atiriri when we are talking about competencies tuko tukeri horo andu competencies are the abilities tukona andu marajira atiriri akinya da grade 9 ne igana ne thia gethe kifaru ngetho kumire na kwenda muhikia hikie here metha-ini yakwa ni here gwakwa mucii mwana wa grade 9 na miaka igana oga 15 mwana wa miaka 15 no tumwire riu athia gethe gibandi akirithio tondu ginya bururi-ini mwana wa miaka 15 ti muiganu wa kuma nyumba ya muciari ndibatithagia iganjo twaneka kibindi kiu ndakuria ukaneka undu ungienda gwika kana ndungika teketuke riri niguo tondu ndiakira mathaa maitu nimathiete o magithiraga yes koruo Vanessa no ero address the government hari horo implementation ya CBC ongemerata no mena githungu na no mena gikuyu where are the gaps niko kwina mathenya totally uri twagwete na Gordon tondu tuyaine yes koru dibenyaga uri digitindanira tondu ri wandi na mwana wi CBC Gordon ni gakeke daipaine koguo ona mena kada itagwo choiwa ithavethi no riu I'm interested niki gikiko githie na mbere ni atia andu mabati gukorwo makiinukia nie ngwaria kuringana na what I have observed in the field because we've been working and
interacting with many people, learners, aciari, arimũ, othe nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria nao. Besides the capitation, na rĩu nĩ tũrakĩonire nĩ irakĩ-release-irwo, rĩu tũkĩrĩ na mbeca mathukuru. The trainings no twende hihi rĩngĩ intensifywo, ambapo bado zinafanyika, no hena gap, aciari matirĩ marakinyĩrĩrwo nĩ ũhoro ũyũ wega. Koguo corona arrangement ĩrĩa atĩ aciari nĩ mamenya na makorwo me involved, na ndĩrakenire mũno ngĩarĩria aciari a cukuru kwanza, cukuru nene we, ndĩraigua aciari me curious, nginya nĩ marauga ĩno anga nĩ ta kĩrĩa nĩ ta 844 ĩracoka na thutha ĩno. Rĩu ciũria icio ũraigua aciari makĩũria nĩ kuga atĩ they want to be involved in their child's education, which is a very good, tondũ nginya CBE rauga mũciari akorwo involved. So if this system no enderee ũguo nĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩ mwega mũno. Eke aciari mabundithio na mamenye tutige twehere harĩa ha mũciari etereire mwana mũrehere kĩrĩa akamũrehera mũkire kana matwarane, you know, nĩ ndarĩhire school fees nĩ ndekire. Eke mũciari a involve, ona tũgĩbundithagia arutwo, tũgĩbundithagia ciana, eke mũciari onake akorwo involved. No nĩ mũrahĩtĩria aciari ta mũramũtua tarĩ we mũrutani, handũ ha mwarimũ ekithie exam ongane ciana oithie ciana takataka, nĩ mũrenda mwarimũ ũcio agucie mũciari. Kaĩ system twagĩthomera na ciana citũ. He mũciari ndĩraragia nake mũthenya ũngĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, we thaa icio nangĩtwo erwo athurĩre mwana wake anga wĩ grade 4, we thaa ici nĩoĩ kũrĩa mwana wake akũrora, tondũ nĩ akoretwo mũtũrĩre-inĩ wa mwana ũcio, na gũtirĩ mũndũ ũĩ mwana wa mũndũ gũkũmũkĩra we mwene. Koguo involvement ĩno ya mũciari niĩ hakwa nĩ very very important, nĩgetha ona tũgĩtagio tukĩrwo twĩke kaũndũ thukuru tũgakorwo nĩ tũrakenerera gwĩka ũndũ ũcio, na tũrani behavior cia mwana ũyũ na tũhote kũnyitanĩra na arimũ nĩgetha mwana ũyũ arũngĩke wega. Tekegori aterere, when you look at our system ito ya githomo ri kuma kiambĩrĩria ri tuthiaga tukagĩa na system ĩno tugoka ĩno, no uge rĩu CBC CBE nĩ twakinya mũico wayo, kana no tũrĩrora ningĩ tuge kĩtũcenjie system ĩno ya gĩthomo rĩngĩ, kana ĩno nĩ njega? Okay, nĩ tene mũno kwaria ũhoro wa gũcenjia, tondũ already nĩ kũruga tũraruga irio, nĩ hĩndĩ twarĩkia gũthiga waru na twĩna nyeni haha cia marenge tũkime irio icio. Koguo nginya na tũtirĩ tũratest tumenye atĩrĩrĩ irio ici cima na cumbĩ wa kũigana. Nĩ hĩndĩ tũrarora tũkona ongerera mwaki, ongerera waru, ongerera kĩna, ruta kĩna, you know. Koguo ekei twambe tũkorwo na products, na already products icio nĩ tũraciona gwĩciria nginya kana kau nĩ ũraikara nako kona uyu no. And don't forget to information age nĩ atĩ mwana yenda kĩndũ araikĩra thimũ-inĩ akagugu akame. Koguo nginya we ũgĩrĩ igũrũ mũno tita mahinda maitũ. Noguo niĩ ngiuga yes, rĩngĩ no gũkinye handũ tuone eke tuongerere kĩna, let us embrace change, and eke tũtige kũrora tuge atĩ thirikari nĩyo yagĩrĩirwo gwĩkona nĩkĩo ũndũ ũyũ ũtarekĩka wega, you know, nĩyo matekĩte atĩa, because Waihora, if you see me as a problem, you will want to change me. Okay. No ũngĩji identify wewe nĩo nawe wĩna handũ, it is very easy to change yourself than to change you, you know. Na nginya implementation ya CBE rauga hũthĩra indo iria mwĩna cio kũu. Okorwo nĩ atũmũ ũrenda gũthondekera mwana wa grade
nae ni murenda gutura ethai makatoni kuu na mabit na ndwi thondekai hydrogen atom na no muhote eke tuhuthire indo iria twina cio yes tuhuthire indo iria twina cio tuthomithie ciana na tuthome niguo tukorwo tugiikiria ri hanini ri retooling of teachers wakora autani ingi ni kuruta maita nimeketwo retooling mwarimu ni mwarimu aturaga na mafuku throughout atangikorwo na attitude ya ureganire kana ni araritaya rucio athomithio no akanyi na retooling ni njike properly done. So we are set what about the materials cia guthomithia ciekuo we have enough yes ciekuo okay tariu hena program I think the government is irarolile out ya gwaka each school ikorwo na laboratory it is underway yes. Na maundu infrastructure vote head ya infrastructure ndiri yatira kunegea no thukuru neneanagwo you know yes tukoba wikiria na twina muthuriti Gordon tukoragwo twinake guku o tukithiaga na mbere na ena mundu anjira ati ndari aramenya kana mwari egwika sports kana science kana STEM nanyita ndari aramenya mwari kana agwika STEM uru muciari muciari aramenya no ugeo reterere ni watoramenya kana wena ufati ukorwo atekumenya kana mwana ufati ukorwo atekumenya eri magirire gukorwo makimenya murutani nake ona murutani agirirwo gukorwo akimenya no ngeyuria atiriri ndirito ona tukirwaga uhoro wa involvement ya muciari na mwana mwarimu uyu ri kirathi kimwe ena ciana cigana 60 kana 50 niguo we nyumba wena ciana cigana wena ciana cia grade 9 kamwe kana twiri okay muciari okay na kamwe kana yende na kamwe kana twiri koguo no uraithi ku identify mwana ni muciari kana ni mwarimu baita maiki ukoraga ni mwarimu aya ciari ni magiteterwo ona tiko tota githurano uigua andu makiruga kure kurathurano kurathurano wa rugongo okay kurathurana is it the same at uigwate aciari uria uhi uramukite maitho kiuga kuria kwa arimu kuria kwa ndagitari kuria kuke no matekumenya even the situation cut off points and the cluster points no ntoka hatukuga atiriri mwana wa ikinya grade 4 grade 5 agithi grade 6 ndiramenya agatuika ki progressively mwana wa ukora kiaririo te nenda guthaka gutira nambia kwiro ehe agatufatia gawita kashosho Tufati gwita shosho ate tufati gwita shosho ate mweta shosh no town hari maundu macio mothe ri tufati gwikate gutigirira atiri ciana ici ri githomo kiria irathoma ri ni kiraringana na githomo kiria kiri thiini wa thi ndari horo the global village ati ciana iria irathoma China iria irathoma London iria irathoma Ngeretha iria irathoma kuria kwanyu gicagi gwetagwo ata no arega kunjira toto kwenda ni ndakariti muno ni atondo andu mahatirie ciana citu thoko takanju andu matukite ciana citu tari kanju no kwa ciana iria ithite na mbere ri yathweka nginya robot na magatwenderia twantu nini so githomo giki giothe ri universal gigukorwo ate nikirateithia ciana citu gukorwo ati no ikorwo ci competitive thini wa ciana ciothe thini wa thi dikano anyita that nitwathomithie ciana good enough but are they competitive thini wa world map ati mwana wakwa agakinya class 8 grade 9 kana okuria kana for even graduate ati mwana uyu cumulatively ni akwetwa githomithio ati no to compete na the global market ati ona kugumira wira kuria ona atariku no to succeed. Is this the system ya githomo tupatie kwa watu nayo
Ni no njuge mwana ni ara prepare ni system na to system tu ginya skills iria mwana ucio ara develop kana ara ability iria ara shira identify ona ikanacho. Yes. It is competitive. Tukianjiriria tugire CBC tikanya mugathire gakioyo handu gagiuka gakiro riu niko gaka. There are people who sat down pick from different countries. Nigetha tukorona to up to the standard. Yes. Pick kithomo gya Canada makioya kya UK makioya gya kuna magioka magike integrate nigetha tukorona system imwe ya Kenya. Koguo as much as kwina ugaruruku uronekana hapa kule ntugukinya handu tukorori twikaraini kega na niho turorete. Okay. Hini gutuko tugithi gutiriha hari mundu tondu topic itu maya grade 10 mundu wothe wina mwana urathi grade 10 afati kumenya ki afati gwika atia tondu mwana ni akiumire hena mwana njira nyendaga kaine tondu enda kuina kiremo enda tuke engineer tondu we nake ni aremino ta yudi kwiraga ningetwikire ndingirari tondu ingetukire wakiri kwaje uria njui nete kwina wakiri mwingi nyona uko kona ta ngiari muge kumakira no ni ugata point igiri hari horo igi guthondeka mundu mugima thini wa society hari muciari hari mwana hari thirikari ungimera ate ona mwene uria ukwiraga ukugate well kondekete ABCD ire mwana uria ngakorio emwega makeria urege performance urege testing urege evaluation tokona kiro kama kidakaragia ni riri na ndikuche twake iti mundu ma ura mundu oka kuma form 1 ginya form 4 agachoka kagia hii ta imagine kwena igirani ithatu cia kiro form 1 tam 1 2 and 3 na akihetoka agithie form 2 tam 1 tam 2 tam 3 na akihetoka form 3 tam 1. Are we supposed to have a national conversation in our future wa Kenya kugate giki githomo tukwari uhoro wake niko kina thina tukithigo tiria leo tukirora githomo gya CBC kana tukirora kya tukura kuma kwa tumete we have 844 system we tested it and toka thino wa CBC niko tugetere well CBC na serve interest shito hihi better than 844 system kana tuvati kuate well I was supposed to have an integration ya the system ici to come up na system hii to hihi ira ego serve society that we now githomo kyo ni uri kiuga mwana ucio okay ona ithuĩ rĩrĩa twathomaga twakoraga twĩ different environment ini ugakora he handu tarĩu no ukore mwana uthiaga nguhe example ndĩraheagwo nĩ mũciari fulani ugakora mwana wakwa oyagwo nĩ ngari hau rũcinĩ okay haya na akainukio haya na he kana kangĩ ka neighbor hau gokagira 6 na mekĩrathi kĩmwe na mwana wakwa but in different schools yes ugakora mwana ucio oyagwo nĩ ngari hau ranji arĩhĩirwo thukuru ndari athie cukuru atari iratu kana thogithi all those things are catered for yes. Na he mwana ũngĩ wĩ handũ ũkagira rũcinĩ akaurirwo nginya agĩthie thukuru tondu athiaga magũrũ gutire wa kumurehe nowe kwĩinukia niguo yes. Na twarora rĩngĩ ona turore na grading ya 844 ugakora rĩngĩ mwana wakwa akĩrĩkia class 8 ari na 300 haya nako gaka kangĩ kathomeire hardship environment ni nako kari na 300 kukura kwira ati kana gaka kangĩaheirwo a better environment ya guthoma mwana ucio ni angia perform ari mwana wa kindu 500 wenda above koguo again environment ni mataga muno okay ginya ya muciĩ ginya ya muciĩ taru ni ndi muciari ngeyuria heaga
ni heaga mwana ucio space ya guthoma ndimuheaga safe and a conducive environment ya mwana ucio ati no ikare handu hana thome ni ndoraga assignment ciake kana ni arikia kana ni ndarihire kiria school fees na ngirikia mwana ashugurike na mwarimu because how niho ukuona agikorwo mwana uyu darapirwo a lot of attention na githomo giake mwana ni kugaidi tugaidaga turi aciari kana arutani nikio ukuona mwana ucio ni agwa haha na agikagwa kuma form 1 agwe nginya form 4 anyitaga ire hatire mundu wa observe ri akirigwo haha hathiaga atia hitukithie gutiriha when we say kuma grade 9 nginya grade 10 transition oroigate nego tokoto gitire itondo twaugaga atiri ta ithu tugithoma ri weragwo ni 80 ni 4 ni university it was either hituke class 8 wito shukuru orenda uthi form 1 uthi uguo witwo high school orenda warikio agena through joint admission board no warikio agena point either 68 kasa ugathi university area ukwenda either kana kukinya kothi kana oceji hari horo yuri tondu ndona twari na aciari ndaigua ta mati maretikia te twathamire horo anyu sasa wacha tugocoka 844 system. So what are you supposed to tell them? How ni otopirite twagirirwo ni kwamba ku accept ya riu tutire 844 system riu tu SCB na riu turaingira senior school tucagure pathway na pathway icio nicio career cia mwana nicio cigutuhe career ya mwana koguo twambe tu embrace that turi aciari tucoke tu identify pathway ya mwana wakwa niri ku mwana uyu na ugire ne science ability yake niri ku oga kuna science kuna sports kuna yes na tugicagura pathway ici hena kindu kiretwo cluster ya subjects koguo ni turarora tukona atiriri mwana uyu wa pure science ri ni ara perform wega na mathabu integrated science class subject iria areka kana learning areas iria areka junior school ni ara perform wega riu kuma hau niho tukurora tuone angikorwo ni ara perform wega class 10 ri uyu ni mwana wa pathway no hihi hari mundu Veneza ungenda ukuona tena mundu ajira nwende waririe kanitha yao ciana agikoutako gutiga namba yakwa ya thimu 0704 636708 jokere ringi 0704 636708 twite macukuru-ini makanitha-ini micii kundu guothe ona ungikorwo wina mwana tariu ta muciari tocio akugaga ndaramenya mwana wake egucagura ku ario kifini tuhurire thimu ni tuguku guide uria maundu na tukuhe mwerekera mwega uria maundu maya marekwo no alafu ukorwo we open wa gwika kiria wa gwika research ona we muciari thoma ginya na mwana nigetha ndugekore utari umenyini. Yes. Thank you, madam. Tumona Vanessa na ni ndagitari ona ko ndendaga gwitwo muno ndagitari ni karaga akinganagia muno Vanessa Wanjiru is a consultant thini wa sector ya githomo nijui tokena mweke no tugucoka kule Inooro TV hena andu manje matie nyoto kire muthenya wa twari namwe nawe hihi withi na mbere ukimanyithia hena mundu anjira ndanjira namba yaku ndahena namba yaku rigi 0704 636708 ekori na Vanessa. Yes. Na wajete ni kuwa mari 26 andu aria marenda gukorwo hari mihango ya kuthura kothi ni 26 ginya ni pathway gwiciria cikuheana kindu wiki igiri kana ithatu. So if it's there is a time, there is enough time ya guthura guti tu chume igiri ndigaru asha ekini gugukorwo na enough time ya guthura. Ntucoke ngatho tumana Vanessa na ni akiheana namba hako ni kumwenda ni kukamanyita ni ngutiga moko-ini ma guthicohi wa ithabethi kiuke mothe ni muthenya wa muthi thafuri 127 kamahari kaigiri ni to mutheri mundu gukagera rucine kiroko tene na gukoma acereirwo akiruta wira niguo one o kiria
ekuona gĩa kũrĩa. Mwathani rĩ ahingagĩria arĩa endete mabataro mao marĩ o toro. Ithe kumia gũtumio nĩ mũndũ uma US tondũ gĩũka wĩra nake egũthiaga wĩra akĩnjĩra atĩ nĩ tũmũtheri mũndũ gũkagĩra kĩroko tene na gũkomaga acereirwo akĩruta wĩra nĩguo one gĩa kũrĩa. Mwathani ahingagĩria arĩa endete mabataro mao marĩ o toro. Gũtige moko-inĩ mega ma Coi wa Ithabethi. Coi wa Ithabethi nake nĩ gũkorwo agĩũka haha nĩguo tũkorwo tũkĩmũtiga mũtaratara mũthenya wa rũciũ cemania kuma thaa 3 nginya thaa 5 thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ thĩinĩ wa Inooro TV na tumwana mũthuri wĩtagwo Gordon nĩ kanda njega ĩkoragwo ĩtuoya mĩario yothe na nĩnjũĩ mĩario yothe Veneza no kũmĩona ng'enda-inĩ itiganĩte YouTube, Iguciria, thĩinĩ wa Instagram, thĩinĩ wa TikTok yothe na mwako nĩ mũkũhũrĩra Veneza mũkĩmũria tu o maũndũ mega maina na gĩthomo kana no yenda gũtharũke. Veneza akorwo akĩheo tu ũhoro wega maina na ũhoro wa gĩthomo. Coi wa Ithabethi, karibu sana. Asante sana. Ndio. Niĩ ndio kuo. Ndio hana. No ndĩyũmĩtie. Kĩgũtarĩ timu ya hoto. Gũtirĩ mũbira nĩ rũciũ wa mũico nĩ Saturday. Ndio kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩ mũingataga ng'ombe nguo. Mĩario ĩngĩ nĩ acoke gacũgĩrĩra ngũĩ thutha-inĩ. Tondũ mũbira rĩ mũbira ũkoragwo wĩrũarũku. Mĩario ĩyo nĩ yaku, ũcio nĩ woni waku. Na ona macemana mũgũre ũmwe nĩguo ndĩroigire. Ũraugire ũguo atĩ mũbira rĩ nĩ ng'ombe nguo. Nĩ ng'ombe nguo. Haya, atiri ũndũ ũngĩ. Ine ũkĩona ũtukũ mwega. Asante. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ rũ haha. And have a good night. Kaunti ya Kiambu Dr. Kimani wa Matahi nĩramenyaria ene broti na mũgũnda arĩa matamĩrĩhĩire kũringana na gatiba ya bũrũri Act 2024 rĩu nĩ mahetwo wĩva ya gĩcunjĩ kĩigana kwa igana kĩa maciaro kana faini na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi maku nĩ marateithĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ 6 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara ma sola na waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Nĩguo ũrĩhe cerera wabici ya kanjũ ĩrĩ hakuhĩ nawe kũrĩa mũgũnda kana buroti yaku ĩrĩ, wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana buroti nĩ yaku, oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo ũheo wĩva, no mũhaka mwena mũgũnda kana buroti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa wĩva rĩa Mĩĩ tarĩki 31 mwaka ũyũ. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya akaunti ya Cooperative rũhonge rwa Kiambu, akaunti namba nĩ 011 037 154 35001. Hukia menyo kuma mahini maku kaimana ukihũthĩra dawa ya Force 1 kuma Highchem Essentials. Force 1 ininaga menyo narua na mĩtũkĩ na mahiũ maku makagĩa hinya na riri. Mũrĩmi wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, Redstone Machinery Company Limited, arĩa makwendagĩria matinga na thogora mũbacĩrĩre, Makamco Kenya Limited, rĩu nĩ makũreheire itinga rĩa FM World Harvester. Rĩrĩ nĩrĩo itinga rĩrĩa rĩagĩrĩire harĩ ũgethi-inĩ wa mũcere. Twĩna promotion harĩa wagũra itinga rĩmwe rĩa kũgetha mũcere, ũraheo rubber track hatarĩ marĩhi. Promotion ĩno ĩgathira tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Nĩ ũraheo warranty ya mwaka ũmwe, ũkareherwo itinga rĩaku nginyagia harĩa ũrĩ, kwĩna backup spare part, ũkaheo motungata marĩa ũngĩbatara thutha wa kũgũra itinga rĩaku, na oho nĩ ũraheo financing ya gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kuma bengi. Oho twĩna matinga mangĩ ta combine harvesters, corolla rotavator, wheeled tractors na matinga ma kuoha nyeki ya hay. Wewe mwana wa Mwea hũra 0735 333 403 na wewe mwana wa Kisumu hũra 0735 333 402. FM World, your world, my world, our world. Onoro ne inoro ohege Sesenia ondoire wito Onamuro kairete inoro no yo era sinamohu
mutare Inoro